Magana mahũthĩria barabara ya Maaĩ Mahiũ gũthiĩ Narok mahatĩte barabara ĩyo itũũra-inĩ rĩa nduka moja mwena wa Suswa thutha wa barabara ĩyo gũtuĩka. Barabara ĩyo ĩtuĩkĩte thaa 10 cia gũkĩa ũmũthĩ. Na rĩu ahũthĩri aya mahatĩte ndoro-inĩ ngari imwe cikuĩte irio ikĩremwo gũtwara thoko-inĩ na ũkinyanĩria ũgatharara. Ahũthĩri aya a barabara na angĩ rĩu marorio mahũthĩre barabara ĩngĩ kuona ĩno nĩ ũgwati.